riega twiragwo turi hoe maita maingi o uria kwahoteka. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Nĩtũgũthoma ithomo rĩa mbere, no nĩtũkwamba kũina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo rugaga he maguta tawa-inĩ njakanage, number 29. Rekei tũikare thĩ. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya ngũkie. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Nĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, nĩ mũtharaba-inĩ ndahoya, nĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje. Hehenjaga
thĩinĩ wa Athessalonike, marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Paulo to the Thessalonians kana Athessalonike, marũa ma mbere au ĩmwe kuma ĩmwe hau mũico. Tũthome Thessalonians 1 yothe. Nĩ ithuĩ Paulo na Silvano na Timotheo twatũma marũa maya kũrĩ kanitha wa Thessalonike ũrĩa ũtũire thĩinĩ wa Ngai ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo, mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ. Tũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuothe, tũkĩmũgwetaga mahoya-inĩ maitũ, na rĩrĩa tũmũhoyagĩra twĩ mbere ya Ngai ithe witũ-rĩ, nĩtũririkanaga ciĩko cianyu tutegũtigithĩria, o iria ciumanaga na wĩtĩkio wanyu, ona mawĩra manyu ma kwĩnogia marĩa mũrutaga nĩ ũndũ wa wendani, na ningĩ ũrĩa mũkiragĩrĩria mũkĩrĩgagĩrĩra Mwathani witũ Jesu Kristo. Ariũ a ithe witũ, inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai-rĩ, nĩtũĩ atĩ nĩ mwathurirwo nĩwe, tondũ ũhoro-inĩ ũrĩa mwega twahunjagia ũrĩa twahunjagia ndwakinyire kũrĩ inyuĩ tarĩ o ciugo theri, no gũkinya wakinyire wĩna hinya na wĩna Roho Mũtheru na wĩna ihoto itangĩthanganio nĩ inyuĩ. Nĩmũĩ mĩthiĩre ĩrĩa tuonekaga nĩ inyuĩ tũgĩthiĩ nayo nĩ ũndũ wanyu, na inyuĩ mũgĩgĩtuĩka o kwĩgerekanagia na ithuĩ ona Mwathani, mwarĩkia gwĩtĩkia ũhoro wake mwĩna mathĩna maingĩ, o hamwe na gĩkeno kĩrĩa kiumaga kwĩ Roho Mũtheru, mũgĩgĩtuĩka kĩonereria kũrĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie o kũrĩa Makedonia na Akaia. Tondũ rĩrĩ, ũhoro wa Mwathani nĩũmemerekete umĩte kũrĩ inyuĩ, na to Makedonia na Akaia gwiki, no rĩrĩ, ngumo ya ũrĩa mwĩkĩte Ngai nĩhunjũkĩire kũndũ guothe, tũgakĩaga bata wa kwaria kiugo kĩngĩ ona kĩrĩkũ. Amu ha ũhoro witũ-rĩ, andũ acio nĩmaheanaga o ene ũhoro wa mĩkinyĩre ũrĩa twakinyire naguo kwanyu, mũkinyĩre ũrĩa twakinyire naguo kwanyu, ona ũrĩa mwagarũrũkĩire Ngai mũgĩtigana na mĩhianano nĩgetha mũtungatagĩre Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na nĩwe wa ma, na mwetagĩrĩre mũriũ oime igũrũ, o ũcio ariũkire akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ, na nĩwe Jesu ũrĩa ũtũhonokagia harĩ marakara marĩa magoka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai tũrũgame. Tũkũnyitanĩra rwĩmbo rũrĩa rugaga Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, nĩ tondũ o ũrĩa ekire ciana cia Isiraeli ona mahinda-inĩ maya nĩtũĩ tũratũrĩte tugaga maũndũ tũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ, rĩu nĩ ithuĩ tũramaheana, githĩ tiguo? No Ngai ũrĩa watũraga hĩndĩ ĩyo nowe ũtũraga kinya mahinda maya. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we wĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we wĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio
niwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'anagu. Nĩnjũĩ atĩ niwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio nĩ maũndũ, ngano kaguo hoyo nĩmo. Nainĩ gĩũka kũndeherio nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku iki, ndĩtĩkĩria niĩ njĩtagwo mũhotani. Na ningĩ ũhumbe riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku iki, ndĩtĩkĩria niĩ njĩtagwo mũhotani. Ndehereria thoni na ningĩ ũhumbe riri ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio nĩ maũndũ, ngano kaguo hoyo nĩmo. Gĩkanagĩria nĩnjũĩ atĩ niwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio nĩ maũndũ, ngano kaguo hoyo nĩmo. Tũkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndeherio ũtheri. Tũrũgamĩte o ũguo tũrorete mũtharaba, tũkũnyitanĩra na Kristiano a thĩ yothe thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa ũrĩ wa atumumu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩciarirwo hĩndĩ ya Potiphera. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Witũ we ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. He ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũkũhoya na thara ĩyo ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Ngai ithe witũ na wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũgitĩrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkirĩte ki, nĩ tũkũhoya ihoya rĩa mahinda ma ndwari ona mũrimũ. Rekei tũhoe. Mwathani witũ, we ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũteithia na gũtũhonokia ithuĩ arĩa tũkoretwo nĩ maũndũ moru ma gũtũnina ona ndwari njũru. Tũma atĩ ũgwati ũcio mũru
twenaguo utuike wa gutheria ngoro citu cia murirwo we naho ha uhoro wa andu aria marutaga wira wa gucaria njira ya gutuma mirimo na ruo ininwo kuri andu umateithie nigetha mawira macio mao magie na kiguni ni undu wa kurathimwo niwe twakuhoya uguo ni undu wa mwathani witu Jesu muruguo o uria atuire ahonanagia na agatuma ati uhoro wa kuiguo ruo ni andu uthere ngoro ciao thiini. Amen. Kama wewe kuna kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna weza kama wewe hakuna kama wewe hakuna muweza kama wewe hakuna Mungu kama wewe. na wothe gucokeria ngatho niwe mwathani Ngai ũrathimaga andũ aku gucokeria ngatho muno mwathani nĩ tondũ wa gũtũcokia nyũmba-inĩ ciaku na rĩrĩ mwathani Ngai nĩtũkwĩra nĩ wega tũkĩneane mwathani Ngai mĩciĩ itũ moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre mwathani Ngai gũtũrathima neane kanitha waku moko-inĩ maku na nĩgetha mwathani Ngai wĩtĩkĩre gũtũhumburia ithuĩ mwathani Ngai wega waku wa igũrũ nĩgetha mwathani tũikare na twĩke ta ũrĩa ũkwenda tondũ wa maũndũ mothe neana harĩ we Ngai ciaku na wega waku tũre hamwe na andũ mwathani Ngai nĩ tondũ kĩhoto nĩgetha mwathani tũrĩ ithuothe tuge wĩ mwega tondũ wa ũtugi waku mũnene twakĩneana moko-inĩ maku mwathani rũciinĩ rũrũ nĩgetha wĩikaranie na ithuĩ na ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Amen. kunyitanĩra ihoya rĩa mũtheru Chrysostom nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩcunjĩ kĩu kĩa mahoya. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hau nĩho tũgũkinyia gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mahoya na ndĩrehoka o ũmwe witũ Ngai nĩ akũrathimĩte. Nĩ mũrathime tũkĩrũgame nĩgetha tũgoce Ngai tũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩhonokete mũthenya wa ũmũthĩ na Kristo nĩ mwathani nĩndĩramũtĩĩa na ngagoca rĩtwa rĩake. Nĩngwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugoria nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatumatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia
toria moe tutire na mahinda ma gwika maundu maingi na nikio turathie tutirĩtie ũguo no nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũcokeria tũgĩe na kĩgoco kĩrĩa kĩmũkenagia. Ona gĩkĩ no kĩramũkenia tondũ nĩ aramenya nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria. Ngwenda kũheana notices na tũrĩ na notice ĩmwe tu. Mũkristiano ũmwe witũ ũluzĩte mami wao, ona mami wao no mũkristiano witũ wa tene na nĩ wa kũrĩa Gatimũ arĩa moĩ Wacĩra. Mami wao nĩ ahurũkĩte, Grace Waithera wa Ng'ang'a, na twĩ kanitha tũhetwo rũciũ gũcakaya nao na mathiko nĩ ma Tuesday. Rũgano rũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ arathiĩte Nazarethi na nĩ arakomete kuo na ararĩ mũrwaru na Ngai nĩ akĩmũhurũkĩtie tondũ Ngai ekaga kwenda gwake. Kuo rekei tũnyitanĩre na mũciĩ ũcio nĩgetha tũhote gũcakaya nao, ona kũnyitanĩra nao na mĩena ĩngĩ. Ũngĩkorwo ndũkũhota gũthiĩ, harĩ ona njĩra ingĩ cia kũnyitanĩra nao. Mwathani agocwo. Mahinda maya nĩ kwenda welcome o mũndũ o wothe nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũkarorage ũrĩa gũkĩtwo. Mwathani agocwo. We Ngai etire na Ngai etaga mũndũ rĩtwa ihinda rĩake. Ona hĩndĩ ya kũhonoka mũtietanĩirio na mũndũ. Acio angĩ nĩ megũka tondũ no tũrahoya na harĩa ithuothe tũgwĩtĩrwo nĩ tũkũihũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga handũ arĩa erĩ kana atatũ magomanĩte Ngai nĩ akoragwo ho. Thengiũ mũno we ũkire. Rekei tũririkane kũhoera acio angĩ matarĩ maroka na arĩa mokĩte na nĩ maratĩra Ngai atũcokie nyũmba-inĩ yake. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Tũkũrũgama nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkĩinaga rwĩmbo. Rekei tũrũgame. Tũrũgame na nĩ tũkũina rwĩmbo tondũ mahinda maya nĩ mahinda ma gũkorwo matawa maitũ marĩ makanu mũno gũkĩra mbere tondũ nduma nĩ nene. Rwĩmbo namba 28, watiai matawa manyu. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũkwĩra nĩ wega tondũ wa gũtũhe kahinda gaka tũigue kiugo gĩaku.
kira mwathani Ngai guikarania na ithuĩ na gũtũrathima. Kira mwathani Ngai nĩ kũhũthĩra ta ũrĩa ũkwenda, getha nginyie ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku nĩ tondũ wa wendo waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ikare thĩ. Kwenda kũmũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Mwathani nĩ akoretwo mwega na mwagĩrĩru, akoretwo Ngai mũnene, Ngai mwagĩrĩru, na mahinda maya nĩ tũramwĩra thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, tondũ mwathani nĩwe ũtũnyitĩrĩire nginya ihinda rĩrĩ. For sure mũbango wa Saitani ndũkoragwo ũrĩ mwega, no mũbango wa Ngai ũkoragwo wĩho thayũ na wega wake, ngamwenda mũno tondũ akoretwo mwathani mwega. Nĩ bangĩte gũkorwo na Thanksgiving kana gũcokia ngatho tondũ wa mwathani gũtũmenyerera nginya ihinda rĩrĩ. Tũkoretwo na ũhoro ũcio thĩinĩ wa diocese, twarĩ naguo ira ũrĩa Sigona, gũcokia ngatho tu nĩ tondũ wa mwathani gũtũhitha na korona nginya haha akahitha andũ aku, na tũgakĩmwĩhoka ona ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte ya mũrimũ ũyũ kũhũahũa. Twĩhoke Ngai tondũ ithuĩ tũtũraga na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Kĩrĩ na ũhoro ũcio mweri 6 mweri wa Septemba, nĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ, tũmaga gĩũka meharĩirie. Ona inyuĩ mũratwĩrorera mĩciĩ na njĩra ĩno ya Facebook, njĩra iria ingĩ ciĩkuo cia social media, ũkĩririkane hĩndĩ ĩyo nĩ wega mũndũ angĩigua nĩ egũtũma indo ciake mbere, paybill number, nĩ wega nĩ tũgũkĩnyitanĩra hamwe ũhoro-inĩ ũcio. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa gũkirĩrĩria mahinda-inĩ marĩa matarĩ mega, perseverance in the new norm. Nĩguo eretwo kirĩrĩria in this new normal. Na nĩ twathoma thĩinĩ wa Athesalonike mũrango wa mbere, na nĩ tuona ũrĩa Paul aracokia ngatho kũrĩ andũ aya a Thesalonike nĩ tondũ wa ũrĩa manyitĩte kiugo kĩa Ngai, na andũ aya a Thesalonike ũrĩa mahĩmbĩirie ũhoro wa Ngai. Na Paul araiga atĩrĩrĩ, nĩ njokagia ngatho hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wanyu. Na mũndũ akiuga atĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ waku, ũndũ ũcio nĩ ahutĩtie ngoro ya mũndũ mũno. Na mahinda ona maya nĩguo nĩ njũĩ onawe andũ aku na maũndũ marĩa mangĩ andũ othe maraiga atĩ nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ waku. Na ndiũ kana wanerwo nĩ mũndũ ũguo, nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ waku. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa tũnyitanĩire. Ona ni no njokie ngatho, na nĩguo kwĩraga andũ acio angĩ a gĩthomo gĩkĩ, nĩ tondũ wa inyuĩ andũ a kanitha wa St. Paul's Lironi, nĩ tondũ wa ũrĩa mũnyitĩrĩire kanitha ihinda rĩu rĩrarĩ iritũ mũno. Na gũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũronire wĩtĩkio wanyu rĩ, nĩ ũkũrĩte na njĩra njega. For sure gũikara mĩeri ĩyo yothe mũndũ gũcoka kanitha, ũhoro ũcio nĩ ũronania ũkũrũ mũno kana mũndũ ũgũkũra wega ũhoro wa gĩkristiano. Na nĩ wega andũ gwĩtĩkĩra gũkũra ũkristiano-inĩ na gũkũra na gĩcĩra kĩega. Magakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ nyonete nginya wendo ũrĩa mwendete arĩa angĩ, ũrĩa mararĩ na mathĩna na arĩa makoretwo na mathĩna nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ matariĩ, tukona ũrĩa andũ maraikara mendanĩte. Na nĩguo Paul arera andũ aya a Thesalonike, agakiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩtĩaga nĩ tondũ wanyu. Paul akiuga nĩ etĩaga nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩna andũ a Thesalonike. Nĩ andũ aya nĩ mekĩte maũndũ mega.
ona ithuĩ nĩ wega mũndũ kuga atĩ nĩ ndĩtĩaga nĩ tondũ waku, nĩ ndĩtĩaga nĩ tondũ wa kanitha witũ, nĩ ndĩtĩaga nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani atũnyitĩrĩire na agatũ-support ihinda rĩu. Nĩ ihinda rĩkoragwo rĩ iritũ na rĩkoretwo rĩ iritũ, na nĩguo ngwĩraga andũ acio angĩ, no nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno mũno mũno. Through our paybill number nĩ mũrutĩte wĩra mwega, na for sure ingiuga nĩ twagĩte mĩcara, ndĩagĩte, Ngai nĩ atũhete up to this far. Na nĩ ũhoro wa gwĩcokeria Ngai ngatho mũno. Ona ũkorwo gũkĩrĩ mangĩ ta makuo ta marũgamire, no rĩu andũ ũhoro wa kũrĩa na kũnyua ũcio tũtikoretwo na thĩna naguo. Na nĩ njĩrire andũ acio angĩ onao twĩhũrĩre rũhĩ, tondũ Ngai no ekĩte ũndũ, na nĩ njũĩ no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Rekei tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Tugakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire kũrũgama wega gatagatĩ ga gũthĩnio kũrĩa tũrathĩnio. Gatagatĩ ka mathĩna maya twĩnamo rĩ, twĩtĩkĩre gũkorwo tũrĩ andũ mararũgama wega. Amidst mathĩna macio mothe tũkorwo tũrĩ andũ mararũgama wega, tondũ thutha wa maũndũ macio mothe Ngai nĩwe ũgatũhotanĩra, na Ngai nĩwe ũgatũhe mũcara ũrĩa tũtũraga twĩriragĩria. Nĩ tũgĩkoretwo na ũhoro ũcio wa gũgiĩka nĩ tondũ wa COVID-19 kana corona. Na ũhoro rĩrĩa mũndũ athumbũka mũno, suffering ĩtũmaga mũndũ enyihie. Ũguo kuma ihinda rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ andũ tũrenyihĩria Ngai mũno, tondũ gĩtũmi kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte gĩatũmire ũrĩa kwerĩgagĩrĩrwo nĩ gũkorwo gũtariĩ atĩ tũgũkua. In fact he mũthũngũ warũgamire akiuga Africans megũkua ta mbĩa, they will die like rats. No Ngai nĩ atũnyitĩrĩire na agatũmenyerera. Ihinda rĩrĩ ona mũrimũ ũcio woka, Ngai no atũnyitĩrĩire. Ũguo nĩ wega kũhambo na kwĩra Mwathani, niĩ nĩwe kwenda nĩgetha ũtũre wĩ hamwe nani. Mũndũ rĩrĩa agiĩka, ũhoro ũcio ũtũmaga mũndũ ũcio arirae na Ngai na depend na Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrahotire gwĩka maũndũ macio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrahotire gũtwehereria gĩthĩna kĩu kĩrarĩ ho kĩnene mũno. Ona ti kuga atĩ gĩkĩrĩ kĩhũthũ, no rĩu nĩ kĩhũthahũthũ tondũ tũhotete gũikarania nakĩo, tiga mũndũ kũdepend na Ngai. Mabũrũri marĩa manene matirĩ na ndawa. Andũ arĩa ma-scientist marĩa manene mũno, marĩa mena ũgĩ mũnene mũno, matihotete gũtũteithia. We are dependent on God. Rĩrĩa mũndũ a-suffer, rĩrĩa mũndũ agiĩka, ũtũmaga mũndũ ũcio omĩrĩrie. It makes you to persevere. Ũkomĩrĩria nginya ona mathĩna marĩa mangĩ megũcoka moke thutha ũcio, ũkamomĩrĩria. Na nĩ tũramenya angĩkorwo nĩ tũkũhota kũmĩrĩria thĩna ũyũ na tũhote kũhĩtũka, ona maũndũ marĩa mangĩ marĩ tũkoraga thutha-inĩ ũyũ nĩ tũkaiga, tondũ na nĩ kũrĩ gwatithanagio ndaĩ, tondũ nĩ twetirie corona, nĩ tũramenya ona ũyũ no tũgwĩtiria, tondũ Ngai nĩ mwega. Rĩrĩa mũndũ ahotana, rĩrĩa mũndũ akirĩrĩria ahotana, mũndũ ũcio aimaga level ĩno agathiĩ level ĩrĩa ĩngĩ. Ũkaima level ĩno ũkristiano-inĩ na wĩtĩkio-inĩ ũgathiĩ level ĩrĩa ĩngĩ. Na he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, o level akĩnjĩra na gĩthũngũ, new level brings new devils. Warutwo level ĩno, warutwo level ya kana kamwe, ũkagatwana twĩrĩ nĩ challenge ĩngĩ, tũtatũ nĩ challenge nditũ. Rĩrĩa mũndũ arathiĩ akĩhaicaga na igũrũ, level njerũ irehaga level njerũ irehaga tũcaitani twerũ. No mũhaka mũndũ Ngai agĩtũrute level ĩno atũtware level ĩrĩa ĩngĩ, wona twahotana ũhoro ũyũ. Mũndũ rĩrĩa a-suffer, mũndũ ũyũ onekaga akĩmenya ũhoro wa kũdepend na Ngai na kũdepend na andũ arĩa angĩ onao, tondũ no mũhaka tũikare tũkĩmenyagĩrĩra andũ na tũikare tũkĩmenyagĩrĩra andũ arĩa angĩ, o ta ũrĩa Ngai nake atũmenyereire. Nĩ kwendaga kũheana maũndũ maigana ũna
maria na ndĩraingatĩra ũhoro wa gũkirĩrĩria ihinda rĩrĩ makoniĩ ngamĩra camel. Na ngamĩra nĩ ĩkiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ĩhote na ikare na ĩtũre. Ngamĩra nĩ ĩkiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Na wa mbere rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ngamĩra ĩhote gũkirĩrĩria rĩ, ngamĩra nĩ ĩkoragwo rĩrĩa kwahiũha mũno, ngamĩra nĩ ĩhotaga mwĩrĩ wayo kũũhoria na kũhorera. Temperature ya mũndũ ndĩthiaga igũrũ, ĩkoragwo 36.7 ithiĩte mũno mũndũ ũrĩa ũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũrathimwo harĩa nĩ mũrona. No ngamĩra nĩ ĩhotaga gũkinyia nginya 6. Nĩ kũhiũ mũno nja, kwĩna kĩndũ 40-50 degrees. No yo nĩ ĩrahota gũthondeka mwĩrĩ wayo ĩgoka nginya digiri 6 nĩgetha ĩka-avoid kũthigina na gũte maĩ. No nĩ ĩhotaga ku-adjust mwĩrĩ wayo nĩgetha ĩhote ku-adopt na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo. Ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo tũrĩ andũ a Ngai twĩtĩkire ona ithuĩ ku-adjust mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũhote kũnyita na gũikara ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ ihinda iritũ. Twĩtĩkire ona ithuĩ ku-adjust mũtũrĩre witũ nĩgetha tũhote ku-adopt ũhoro ũyũ wĩkuo wa the new normal, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Kwahiũha nja, nawe ũhiũhe thĩinĩ wa ngoro yaku, ũgiĩke ũtangĩke. Na nĩkĩo tũrerwo nĩ andũ arĩa mataranaga, maratwĩra nĩ gũkorwo na thĩna mũno, nĩ gũkorwo na thĩna mũno wa andũ wa meciria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maimanĩte na ndeto ici cia COVID-19. No nĩ wega mũndũ kwĩ-adjust. Thĩna woka mũndũ agetĩkĩra gũikarania naguo nĩ tondũ wa ũgoci, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani rĩkagocagwo. Tũrerwo atĩrĩrĩ, ngamĩra rĩ, nĩ ĩthiaga thikũ 5 nginya thikũ 7 ĩtarĩ na irio kana maĩ. Na rĩrĩa ngamĩra ono ĩngĩ lose quarter ya ũritũ wayo, still ndĩkoragwo ĩna thĩna, no ĩthiaga na mbere. Ĩgaikara thikũ 5 tu thikũ 7 ĩtarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona ithuĩ ihinda rĩrĩ no mũhaka twĩtĩkĩre gũcafa. Ũtarĩ na kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo nakĩo. Ngamĩra yagaga irio na maĩ na no ĩgũikara thikũ 5 thikũ 7. Ithuĩ nĩ kahinda kanini mũno na tũkanjia kũnegena. No mũhaka twĩtĩkĩre gũkorwo tũrĩ andũ maranyitana, who are ready to suffer. Andũ marathiĩ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no matiratuĩka affected thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai agĩtũteithie nĩgetha mathĩna macio ma wagi marĩa mekuo matikae gũtũhinyĩrĩria mũno, ningĩ tũgĩe na mathĩna mangĩ. Thĩinĩ ũhoro wa ngamĩra, kaũndũ karĩa kangĩ ndĩronaga ũhoro wako rĩ, nĩ atĩ ngamĩra ĩkoragwo na rũa rũtungu mũno. Rũtungu kwĩ Bible ĩno, rũa rũtungu mũno. Na rũa rũrũ nĩ rũa loose, ti rũa rũnyitu. Rũkoragwo rwĩ rũa nĩgetha ĩkahota gũturia maru, na nĩ ĩturagia maru kĩũndũ kĩnene mũno. Rũa rũrũ rũkahota kwĩgatha na rũkahota gũcokanĩrĩra rĩrĩa ĩraikara thĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rũa rũrũ nĩruo rũteithagia ngamĩra ĩno ĩkahota gũikara kũndũ kũu kũhehu mũno, ĩkahota kũgerera nginya mĩigua-inĩ ĩgĩthecagwo. No ndĩngĩkinyĩrwo thĩinĩ, ona yathecwo ĩrathecwo nĩ mĩigua yo igũrũ, no ndĩngĩkinyĩrwo thĩinĩ tondũ ĩna karũa komũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 tũrĩ na mathĩna maingĩ mũno na iũndũ nyingĩ mũno itũkorete, na gũthĩnĩka kũingĩ mũno gũkorete nginya andũ aitũ. No rĩrĩ, ihinda rĩrĩ no mũhaka mũndũ omie karũa. Rũa rũkorwo rwĩ rũmũ, rũa rũkorwo rwĩ rũmũ, nĩgetha mũndũ ndakae kũ-feel ndeto iria na maũndũ marĩa na mathĩna marĩa mekuo marĩa marehetwo nĩ ũhoro ũyũ.
mundu horo wa kumiriria na kugia na nyamu ngari ni koragwo na igithie uguo ni ngwiraga andu acio angi ngari igithie ni koragwo na indo maguru-ini ciitagwo shock absorbers. Shock absorber ni cia kugiriria ngari iyo kugutha miruko kuku. Ni muigua kwi ngari ithia ikiguthaga miriko kuku na kuri ingi ithiaga icwingite igaswing iria cina shock absorber njega. Uhoro uyu wa corona rekei tukorwo turi andu a gwikira shock absorber icio njega, na niguo ndiraiga uhoro wa kumia karua gakorwo ge komu ati ona wekwo atia ona mathina mariku moka ona muturire-ini andu makunyururia andu makumena andu makuhura wi karua ni komu nduri kundu urathi ni wa remain unshaken. Rekei tumie rua tugie na rua ruritu na ruu rukoragwo na ngamira rwa kuhota kwenjua na gutwikania ona kuu rung'uri-ini na kuu weru-ini na kuu migua-ini karua gukuhota gutwikania maundu-ini macio maritu muno makoraga mundu. Ngamira iguku riayo ikoragwo ina maguta maingi muno, na maguta macio nimo matumaga ikorwo igite tari irio nigetha riria kwagia thina ikahota riria kwa irio ciaga ngamira ikahota kuhuthira irio icio haria thutha. Tene ndaigua gukirwo ati ngamira na ndiramenyire ngithoma uhoro uyu ndeciragia nie ngamira na thutha igaga mai na niguo tweragwo no ihi ikoragwo na maguta na kuu thutha. Iguku-ini riu makumigiriria hindi ya guoka scarcity guoka wagi ngamira iyo no irahota guthii na mbere. Ihinda riri raiga no muhaka utoguo ngamira ikinyaga handu ikoya nginya stoko iria ireigiire. Riu stoko iria tuigite turute stoko cia wega wa Ngai, stoko cia indo, stoko cia maundu maria mangi. Ndenda kuga atiriri tuthie extra mile. Mundu onde ni arakinya ikinya ringi atagirwo gukorwo agikinya ni tondu wa mundu ucio ungi, ni arakinya ikinya ringi atagirwo gukorwo agikinya ni tondu wa wira wa Ngai, ni arakinya ikinya ringi atagirwo gukorwo agikinya ni tondu wa utungata wa Mwathani. Ngai atuteithie nigetha tuhote guikara toguo ngamira ikaraga. Ngamira ikaraga na mwananda. Ndari uhoro wa gukiririria kwa ngamira mieri 13 13 months. Although nyamu igwitwo elephant niwe githiaga muno miaka 2 no niwe thiaga mieri 13 ikiririirie muno. Na ngamira yayo mwana eheagwo mwana munene muno no ni ikiragiriria. Ni maundu maigana tukiragiriria ona ithui? Ni maundu maigana? Nyama na iria ria ngamira rikoragwo ri very nutritious, rikoragwo na nutrients nyingi muno, rikoragwo ri nutritious. Ona yagirira maundu-ini macio mothe ikiriaga meigua igithecangagwo igikaga maundu maria mangi mothe no iria riayo nyama ciayo ni very nutritious. Indo nyingi itonekaga ng'ombe-ini kana kundu-ini kuria kungi tondu ngamira ni very very special. Ona ithui ihinda riri ria COVID-19 rekei guthinika guku guothe turathinika toguo ngamira ithinikaga igicaria mai, uguo ithinikaga igicaria igitabuna igitaburia meigua igithecagwo kanua no niyo ikuo gutire nyeki iraria meigua no nyamu icoka kuruta iria riega muno na nyama njega muno. Ona ithuĩ tuhoe Mwathani nigetha atuige toguo na nigetha thutha wa COVID-19 maciaro maitu magakorwo mari mega, muikarire witu ugakorwo uri mwega utagiitwo ni uhoro uyu wa COVID-19. Ibrahimu
nĩ akĩrirwo nĩ mwathani ime comfort zone, aime kwao athiĩ, akĩrwo ime athiĩ. Na nĩguo mwathani aratwĩra ona ithuĩ, we move out mathĩna-inĩ marĩa marehetwo nĩ corona, tũthiĩ na mbere twĩna mwathani, na twĩre mwathani atũnyitĩrĩre o toguo anyitĩrĩire Ibrahimu, tondũ twetĩkĩra kuma nĩguo tũgũtuĩka great nation, nĩguo tũgũtuĩka great nation. Twetĩkĩra kuma nĩguo tũgũtherema, nĩguo tũkũrathimwo na tũtuĩke arathimithania andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa Ibrahimu ekire. Tũtige gũtũũra mathĩna-inĩ, tũtige gũtũũra maũndũ-inĩ, no twĩre mwathani atũtwarithie na mbere nĩ tondũ wa wĩhokeku na tha ciake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, rĩa Ngai Mũriũ, rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hũtagia Jesũ, hutia mũno. Nĩũnyendete na wendo waku, nĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia, ndigage kwĩhia nduĩke o tawe, ndigage kwĩhia nduĩke o tawe. Kania gocwo rehoka o ũmwe witũ nĩ mũrathime, kiugo kĩa Ngai nĩ mũrathime. Amen. Kai tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Nĩ gũkena ngũkena hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kiugo kuma the pulpit, tondũ nĩ kĩega na twĩna concentration, ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩratũrĩra. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahinda marĩa maingĩ tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria service online, ona rĩu no tũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria. Na nĩ ngatho kwĩ mũtungatĩri witũ, tondũ ndarĩ anoga ona mũthenya ona ũmwe gũtũrehera the word online. Kai tũhũrĩre Ngai rũhĩ, ona mũtungatĩri witũ tũmũhũrĩre rũhĩ, tondũ tũngĩcarĩrĩria kũrĩ manogire. Na nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ rũcinĩ, nĩ kũririkanaga ndona mũtungatĩri harĩa agĩtũhe kiugo, na ndaririkana tũtirĩ twa miss service online. No online no miss, tondũ rĩmwe ndũrĩ na bundles, rĩmwe ũrathiĩ kũhingũra ũkanyitwo nĩ maũndũ mangĩ, na ũguo nĩguo mũcukani okaga agakũthigithania ũguo nĩgetha ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ very very important, kana nĩ ũndũ wa bata mũno gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre, harĩ kĩndũ Ngai ombire thĩinĩ wa mũndũ na gĩtingĩ replacewo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ũhoro wa kũmathia Ngai. Rĩu andũ marega gũcoka kanitha, rekei ndĩmwĩre megũthiĩ kũmathia maũndũ mangĩ, maũndũ na iũndũ. Kaba ha Ngai, kaba kũrĩa tũtũũraga kũrĩa tũĩ, tondũ ithuĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũĩ. Na nĩkĩo tũgũthiĩ tũkĩraga arĩa angĩ matanoka kana arĩa matarĩ marathirwo nĩ guoya ũcio. No tũmahe time, tondũ mũndũ arahutahutio hĩndĩ yake. Tũthiĩ tũkĩmeraga corona ndĩrĩ kĩ kanitha-inĩ. Tũthiĩ tũkĩmeraga atĩa? Tũthiĩ tũkĩmeraga atĩa? Corona ndĩrĩ kanitha-inĩ. Na nĩgetha tũcoke, Ngai nĩ akenagio nĩ ũndũ nĩ kĩũngano kĩa andũ ake. Hĩndĩ ĩrĩa me hamwe, mena gĩkeno, makĩmũgoca. Thengio mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũrehera, kuona atĩ ti itherũ ũkoretwo wĩ mũrĩithi wa mbũri ona mahinda-inĩ maritũ, toguo atũhunjĩria. Ũririkanaga rwĩmbo twainaga tũrĩ anini, rũrĩa rũinaga atĩ mũrĩithi wa mũcara onaga hitia kora, mĩrũthi ararama agatiga ng'ondu ciki. Mũtungatĩri witũ ndarĩ atũtiganĩrio na ndagĩka ona ĩmwe, ona twĩ mũciĩ. Tiga hihi no agire ũrĩa ũkũmuona, ũngĩenda kũmuona no kũhingũrĩra thimũ yaku ũkaigua kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime mũtungatĩri na mahinda-inĩ maya. Sorry nĩ kwaria mũno, no ndĩraigua ndĩ excited nĩ ũndũ wa Ngai. Ngũroraga notes ciakwa, ndona hĩndĩ ĩrĩa kwerirwo kanitha ihingwo piũ. It was the 22nd of March. 22nd of? Tondũ nyuma na notes na nĩ ndandĩkire handũ. Ngũtaraga ngona nĩ exactly mĩeri ĩigana tatara. Nĩ igana? 5. Nĩ mĩeri 5. Na maita maingĩ
namba 5 nĩ twĩragwo namba iria cia vision kana namba iria ikoragwo irĩkĩtio ũndũ nĩ twĩragwo namba 5 ũndũ ĩciara 5 thikũ 5 maũndũ ta mau namba 7 na namba 5 nĩ kuuga atĩ Ngai nĩ hĩndĩ aratwehereia kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Mwathani agocwo. Na no nginya tũgĩe na wĩtĩkio atĩ ti-itherũ ũndũ ũyũ nĩ ũgũthira na nĩ ũthirĩte, na tũthiĩ tũkĩraga andũ korona ndĩrĩ kanitha-inĩ, tondũ maũndũ mau mangĩ githĩ to tũrathiĩ na gũkũ nĩkuo kwĩna mikakati ya social distance, ya gwĩthamba moko, na gũtirĩ mũndũ ũkwĩrwo arie nake. Ũguo rekei tũke tũhoe Ngai na tũcoke nyũmba-inĩ yake. Mahinda maya nĩ tũkũruta iheo citũ, tũharĩrĩrie iheo citũ iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, o tũkĩririkanagia atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũhandaga hĩndĩ ya mbura. Rekei tũtikanyitie indo iria Ngai atũhete, rekei tũhande na riũa, na nĩgetha hĩndĩ ya magetha na ithuĩ tũkona kĩndũ gĩa kũgetha. Tũrũgame rwĩmbo namba 427 na icio ngũrũ 212. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wenda na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere, tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. O hamwe tũkĩrehaga mĩhothi itũ, tũririkane kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa menakĩo, na ũngĩkorwo wĩna ngatho ndũgeterere rũciũ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai waku, rehe thanksgiving yaku hau na nĩgetha Ngai atũrathime. Andĩrai Jesũ na mũmũrĩrĩre ona muona thĩna na kĩeha, twarĩkia kũgetha rĩaga tũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere, riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twanyiha mbere yaku Mwathani tũkĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na ũtugi waku wa magegania. Thengiũ Baba tondũ nĩ ũtũtugĩte thĩinĩ wa metha yaku rũcinĩ rũrũ, nĩ ũtũrĩithĩtie na kiugo kĩa bata mũno, na ũgatũririkania gũtuĩka andũ a kwĩyũmia na gũkwĩhoka ona mahinda-inĩ maya. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩu gĩtũũraga muoyo. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku mũtungatĩri ũcio wahũthĩra na njĩra ya magegania na nĩgetha atũrĩithie na kiugo kĩu. Baba nĩ ngatho tũgũgũcokeria tondũ nĩ tũhũnĩte ngoro. Na rĩu Mwathani tuoka mbere yaku tũkĩririkanaga indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. We nĩ watũhũnagia ngoro, ũgatũhũnia mĩĩrĩ ona ũgatũhũnia meciria, ũgacoka ũgatuongerera indo nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona kuona ona mahinda maya Mwathani wĩra waku no ũgũthiĩ na mbere. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria irutĩte indo ciao cia imwe iria mahete makarehe nyũmba-inĩ yao yaku. Mwathani cirathime na nĩgetha igacĩre ikĩruta wĩra waku.
naguo guoko kumwe kwaheana muhe kindu na kingi mwathani mongerera ingĩ nyingĩ ona mahinda maya tondu we baba ndũrutaga wĩra ũtoria mũndũ arutaga tũrathime o gũtũrathima ona kũhana o ũguo gũtariĩ thengio mwathani nĩ twetiganĩria harĩ we na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho amen. Gatha Ngai andũ aya inyuĩ thĩna ra ika niwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho tukuma tukiinaga wihoke mwathani rugendo-ini tondu tungiteithika nĩ ũndũ wa kwĩhoka mwathani.
wakwa muhothi wakuhĩrĩrie mwathani rũgendo-inĩ amumenye wega ũtarĩ